Ndakwira murata mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega kamwe kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana tugithie na mbere kumaniriria na gwikirana hinya thiina wa tabarira ino na tugithie na mbere kururutani uria tukoretwo turi naguo urutani wa kwihokeka. Ngai ni arera ciana ciake cikare ciri njihokeku. Muthi ndenda turore topic ingi na njira nguhi haria Ngai aratwira tuikare turi ehokeku tuhana ta ciana ciake, tondu mahinda maria turatura Ngai ni aramara andu mangirugama nake na njira ya wihokeku. No muthi ndirenda turore tuone uria Ngai riria turahitukira mahinda maritu Ngai ni atuheaga arata akurugama hamwe na ithui na andu agututirithia thiini wa thabari iria turathie. Na ndirenda gukuririkania ati maita maingi riria maundu marituha ni kuri amwe itu makoragwo na mutugo wa ku-withdraw kuma kuri andu aria angi, ugakorwo ndurenda comfort na ndurenda encouragement ya andu aria angi. Hihi ukona ukaigua waconoka, kana hihi ukona ta Ngai agutiganiria, ukagia na kindu gitagwo low self esteem, no ka withdraw kuma kuri arata aria makui, andu aria mangirugama hamwe nawe na andu aria mangitwarana hamwe nawe. Na uguo ni tiguo tuthomaga thiini wa ibuku ria Ayubu. Thiini wa ibuku ria Ayubu ni tukinyaga handu tukona ati ni kuri hindi imwe Ayubu riria maundu mathukire, ni ciana ciake ni ciatuika destroyed, ni ate kiria giothe ari nakio na kinya health yake igikinya handu ikihana ta yathuka. Maandiko matwira ni kuri Ayubu 2:8 wa 8 niguo maandiko magwo makauga atiriri, nake Ayubu akioya gacere ka nyungu ethuage nako agiikara thi haria haitagwo muhu, akiehera agituika withdrawn, agiikara handu nigetha athie na mbere kurua na kiria twitaga self pity, akigia na uhoro ucio wa guthie na mbere kuhana tari kwiririra areririra. Na reke ngwire, God in his faith ni amenyaga kiria Ayubu arenda kahinda ta kau ti self pity. Maandiko matwiraga ati Ngai atumire arata ana mathie kuri Ayubu nigetha matuike a kumumiriria na matwarane nake kahinda karitu karia ahitukagira. Niguo maandiko matwiraga what Job needed, kana kiria Ayubu endaga kihinda-ini kiria ahitukagira ti guikara giciragia uria Ngai anjukiriire, uria maundu mathukiire, mahinda makwa maria mari mega na riu maundu makwa ni marathukire, ndiramenya ingika atia. Aca, Ngai ni amenyaga ni kiria Ayubu arabatara ni friends mangihota kumuhe kindu twitaga na githungu perspective, arore maundu in the bigger way, in the bigger picture. Na maandiko maratwira Ngai akimuhe arata aria mathire makimuikaria during the whole period riria ahitukagira kihinda kiu kiritu. Na reke ngwire Ngai thiini wa wihokeku wake riria turihitukagera maundu maritu ni arituheaga andu a kurugama na ithui, ni arituheaga andu a gutwarana hamwe na ithui, ni arituheaga andu a gutuma tugie na perspective, tutige kuona uria tutiganeirio ni Ngai, tutige kuona uria Ngai ararua na ithui, ini ko twahiteirie Ngai niki kiratuma Ngai arue na ithui. Arata aguka nigetha matuhe perspective. Nindamenya Ayubu ni akinyira handu akirigwa andu aya no kunyonia maranyonia uria ahititie kana ki, but do you know something, they kept him going. Iyo na angikorwo ni ametinia kinya handu akimeta miserable comforters, they kept him going. Na nikio tuhana ta ciana cia Ngai, ni wega riria turahitukira mahinda maritu, we need to agree to be vulnerable, and that means Ngai atutumira andu akurugama hamwe na ithui, agutwarana hamwe na ithui. Wihokeku ni atiriri, ni tumamukire, ni tuone uria Ngai arenda gwika. No toko maratwira maundu tangienda kuigua, that is okay, but they are there. The most important role kana wira munene uria arata maplayaga riro rahitukira kahinda karitu, ona ta maundu maria makwiraga, it is the fact that they are there with you, presence yao. Na reke ngwire Ngai ni aritutumagira andu akurugama hamwe na ithui na gutwarana hamwe na ithui riria turahitukira mahinda maritu. Ni tutige kumashana, ni tutige kumatiganiria, ni tutige ku withdraw. Ndramenya depression itumaga andu mehingire, ndurenda uhoro wa andu. No reke ngwire hindi nigu Ngai agutumagira arata atatu kana arata ana agutwarana hamwe nawe nigetha utige gutinda ukiwaru in self pity, perspective yaku icenjie na wone muturire in a new dimension mbere ya Ngai okite agatuika wa gukuhonokia. So another mark of faithfulness no niguo Ngai aratwira muthenya wa umuthi ni ati riria turahitukira mahinda maritu ni tutige kugia na horo wa ku withdraw, ni twitikire support iria tukuheo ni arata itu. Amen. Tutikwaria muno muthi, Ngai akurathime na gwike wega, ndina mana ndina mwihoko, Ngai ni akumiriria. Reke tuhoe hamwe.
nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ nĩ ũtũtũmagĩra arata a kũrũgama hamwe na ithuĩ. Amwe aitũ twendaga gũkorwo twĩ withdrawn, ta gũkorwo tũtirenda ũhoro wa andũ, no mwathani ũratũririkania atĩ wĩhokeku nĩ tũkorwo twetereire tũthikĩrĩrie maũndũ marĩa ũrenda gũtwĩra, na makĩria tu accept andũ arĩa tũtũmagĩra a gũtũ comfort, a gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ. Ndahoera my brother na ndahoera my sister, na ndahoya umahe grace na umahe courage ya ku accept support rĩrĩa methi, ya ku accept andũ a kũmagithia maithori, andũ a kwĩra hamwe nao, andũ a kũmomĩrĩria rĩrĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ. Nĩ twagũteana, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria korwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe, tũrĩithie no twĩke wega, tũrathime, rathima ciana citũ, rathima famĩlĩ citũ, namo maũndũ maitũ mothe magacĩre mbere yaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Tha cia Ngai no tugi wa Ngai ikorĩre hamwe nawe mũthenya ũyũ wĩ wothe. Asante sana. Rathimo mũno nĩ Ngai na nĩ thengio.